na mwana ari college kana ari university kana ari secondary uke nigetha turore tuone uria tungiteithania. Basari mwaka ucio urathirire tuheanite basari ya ciringi milioni 72 na mwaka uyu ugithira twamuongerera inywe nitukagia na giikaro kia muciari wothe urehete uhoeire mwana basari na akaheo tuke hamwe nigetha aria maugaga namba icio urauga tutiraciona na muthenya ucio ndagwita tigiti wa guka na gucoka ugakorwo ri wakwa. Tigiti wa muthi wa guka na kuinuka ni wakwa nigetha twahe mwana na muthi uraiyuria fomu haha na urikie na twakuhe basari umuthi nginya mwana waku akarikia tugacoka kiharo riki kuyuria fomu ya basari. Joragio ndaga kumucokia kiharo ngamwariria ku ndina ihinda ria guka matura kumwariria twakuhe basari ceki yandikwo ikiroka gutwarwo thukuru tukwandikagira message thimu-ini SMS igakwira ati mwana waku uria rathomera tumutumu nursing nitwamuhe ceki basari ya ciringi 7,000 na namba ya ceki iria yatwara mbeca tumutumu ni namba ino. Uguo mwana angikwira guku ndirerwo basari ti kinyu no ka message umutwandagira mwarimu auga ti kinyu namba ya Kanyoro, namba ya Kirigia, namba ya Waruru, namba ya Fund Manager, namba ya Miano. Ukamuhuri, ndukaume hau umuhurire tondu computer iri wabici ni kurora na namba ya mwarimu college iri hau. Uguo no kumuria ceki yokire na ceki riu ithuĩ tũtitumanaga twitwaragira na mburu agacoka na rithiti wabici. Uguo gutire mwarimu kuga ati ceki ndari kate ndari amiona niguo kwa kwehereria thabari ya thukuru kwa kwehereria nikio macibu mari haha mothe gutire guthii gucarania na cibu niguo nawe ukorwo ni gutukire na kibandi gia original na photocopy atukira na birth certificate ya mwana waku original na photocopy aturehera fee statement ironania ni mbeca cigana urariha mwana ari thukuru iriku kana college iriku kana university iriku na ari na admission number etiguo tutwanite wega nimukweta twike uguo nikio tukire umuthi na haria hangikorwo hari na kiuria turi na team tureta vetting committee niguo ate umuthi ukiuma haha urauma uwe ni ndaheo basari kana ndinaheo akorwo ni ugukorwo kuri kindu tauma nakio uguthi hari timu iyo mwaiguanira ikwire muthenya muna ungikorehete ni tukaritie na nidona DCC witu Bwana Ngonyi ni akinya na ni member wa kamiti ya CDF na ni member wa kamiti ya vetting uguo gutiri handu hari thie uru nigetha twambiririe hihi ri nimona mwarimu ana Nyeri National Polytechnic mwaka uriku uyu ciana cia Nyeri Town Constituency iria irathomera Nyeri National Polytechnic mwana tuhete basari ya ciringi 7,000 turatwarire Nyeri National Polytechnic cheki ya ciringi milioni 2 na 200,000 ciana citu iria irathomera Tetu Technical mwana wa Nyeri Town turatwarire cheki ya ciringi 500,000 Githiro Polytechnic eno eri haha mwana uri guku wa Nyeri wahoire Githiro Polytechnic na gituhoya basari turamuheire turatwarire cheki ya ciringi 35 tukurehire 7,000 na Githiro fithi ni ciringi 18,000 muciari atigona mbeca cigana 11,000 na ni mwaka mugima ukigayania
omweri urihe ngiri ona December ni ukahuruka. Na ni kwenda turore chairman na DCC kana ciana iria irathomera polytechnic no tuongerere bithi ino tukinyie 9,000 tutigirie muciari 9,000 tondu mwana ucio gite ndakuma haha agithie mucie kosi iyo ya kwiruta gutumana carahani zetu technical werwo ni kothi ya mweri imwe no ri na handu ha guthie guthukuma 5,500 tukuhete 7,000 wari ha 5,500 wina nginya tigiti wa 2,500 koguo no uregire guthie gwika kothi eto tikurorete thukuru iria etukuhiriirie haha Kagumo Teachers Training College ciana cia Nyeri town twatwarire cheki ya 70 koguo twina ciana 10 kou Mathera Technical ciana cia Nyeri iria irathomera haha Mathera Technical twatwarire cheki ya 31,500 Karatina University ciana citu iria irathomera Karatina University basari ciringi nuthu milioni 81 Dedan Kimathi University ciana citu iria irathomera Kimathi twatwarire cheki ya ciringi 680 tumu tutishatwara tuweka nursing twatwarire cheki ya ciringi 77,000 ndakugwetera iria iri haha hakuhi nawe niguo na nikio turathie tugakinya mbeca iria milioni 72 thukuru citu cia day na ni mwe mwana witu thomagira thukuru ya day muciari ndigwitaga kuiyuria basari mwana athie akinya tuthiaga tugetia ritwa kuri principal na tugacoka tugathie mutandao-ini wa ministry ati mwana waku tukahakikisha ni registered koguo gutigakinya ati hindi ya kigeranio gutegera guti mwandike twamukora hau tukaheana basari ya 4,500 tamu ya mbere 2,500 tamu ya kere 2,000 na kwambiriria tamu ino ri muciari ni arakorirwo ni message ya kumwira basari ya second term ya day school ni athii thukuru citu cia day mwaka uyu turatwarire cheki cia ciringi milioni 9,693 na 500 ciana citu iria iri form 4 twaheanire pesa ya form 4 mweri wa gatatu nigetha mwana takaikatu ciana cia form 4 peke yake constituency itu mweri wa gatatu twatwarire cheki cia ciringi milioni 8,677 nigetha mwana wakwa akaikatu umenyage atiriri mumbunge wakwa ri niĩ amenyereire kuringana na kiriko kiria aheire angĩinuka nĩ jukumu yakwa ta muciari nĩmukwenda tutwarithie ũguo nĩguo gĩtũmi nĩ tondũ ndamwĩrire muhe mweke wa kũmũtungata ngĩmwĩra nĩngũramata indo cianyu ndĩmwĩhokeku na nĩkĩo mũthĩ ndĩroka ngamwĩra ũrĩa twĩkĩte gũkũ thĩinĩ wa wodi ya Gatito Mũrugũrũ location ya Gatito Thũkũma nĩ tukathia mwena wao nĩ maũndũ marĩkũ hihi nginya Thũkũma me gũkũ mũtirenda gũgathiĩ mũcemanio wa Kariũki no waiyũria bomu gũkũ mũthenya wa location ya Thũkũma ndũkaiyũria ona waiyũria maita merĩ rĩ computer ndwega kũrega nĩkarega bomu ĩmwe nĩ atĩa twĩkĩte thukuru itũ ya secondary ya Marwa ngĩingĩra ta mũmbunge tũtiarĩ laboratory ya science ndoka tũgĩaka laboratory thukuru ya Gĩthirũ primary na Mũrugũrũ primary tũrarĩ na thĩna wa cioro nĩ tũrakire tũrarĩkia na gũtirĩ kwenja marima turashika cioro cia biodigester uhoro wa kwenja marima thukuru citũ nĩ twanina kuma haha gũthiĩ na mbere cioro itakaiyũra Mũrugũrũ secondary tũgĩũka tũgĩtwara kwĩna ciana nyingĩ laboratory nĩ thĩna tũkĩmandĩkĩra laboratory
mwaka ũcio ndathurirwo Mũruguru yatwarĩte ciana 35 out of ciana 200 ma Cebete University. Ndathiĩ kuo ngĩita maithori, twaka laboratory ĩyo na twaria na arutani. Mwaka ũcio warũmĩrĩire Mũruguru igĩtwara university ciana 116. Mwaka ũrĩa ũrathirire gĩthũranio kĩa December, iria irathiĩ mwaka ũyũ Mũruguru iratwarire ciana 137 university. Na koguo twĩkĩrĩte bidii thukuru citũ rĩ, nĩtũkuona maciaro. Kĩamũirũ junior secondary laboratory nĩtwakire na nĩĩrahũthĩka. Rĩa Mũkũrwe secondary nĩtwakĩte kĩrathi, na tondũ thukuru ĩyo nĩ ũndũ wa ũrĩa yahĩtũkithirie ciana mwaka ũrĩa ũrarĩ kuo rĩ, mwaka ũyũ budget-inĩ itũ nĩtũragũra bathi ya thukuru ya Rĩa Mũkũrwe. Kĩambũĩri laboratory tũrakirie, tũrarĩka, nĩĩrahũthĩka na nĩkũrĩkia tũrarĩkia wabici. Andũ a Mũruguru, itiki rĩa Gakoe nĩ mwĩrĩ rĩa Gwĩtĩri twakire tũkĩrĩkia na tũgĩaka Mũrika Mũici. Gakoe harĩ factory iria irarĩ na bei njega biũ ya kahũa Kenya, ĩmwe yacio nĩ factory ya Gakoe. Itũra rĩa Gĩthirũ, project ya thitima ĩrĩa ndakorete kwamĩte, thitima nĩ ndĩku na kũrĩa kwa na kũrĩa kĩanda kwa mwaki. Kuma hau barabara ya Gĩthirũ, kuma Gĩthirũ primary gũthiĩ forest nĩtwĩkĩrĩte maramu nĩakarĩka, na hau forest tũgekĩra Mũrika Mũici andũ a itũra rĩu, na mbeca cia kũrĩkia Gĩthirũ police station rĩu tũrĩ nacio, twetereire contractor oke arĩkie. Gĩthirũ bado itũra rĩa Chania project ya thitima rĩu tũrĩ na mbeca. Itũra rĩa Kĩhethũ project ya thitima rĩu tũrĩ na mbeca, na itũra rĩa Thũngũma gũka kũmwethera Gĩthirũ atiguo gũtirĩ thitima rĩu tũrĩ na mbeca, na gĩcagi kĩa Mĩca thitima nĩ ndĩkie gũconnectwo na igakana. Kĩrĩa gĩtigarĩte no mita, no kaira mita ciũke thitima nĩ irakana nyũmba. Mũruguru junior secondary nĩ kwaranĩria tũraranĩria na kambuni ĩtagwo Kenya Pipeline, nĩyo tũrenda yũke ĩtwakĩre laboratory ya Mũruguru ya junior secondary. Chifu nĩetetera mũno haha, auga nginya atumia nĩ mamakaga amahũrĩra thimũ magoka kũingĩra ngari-inĩ yake. Chifu mũico wa mweri ũyũ haha ĩno ĩrĩ na police